Ndakugeithia mwiroreri wa githuri-ini kia Nungari wi mwega. Ni mwihoko wakwa ni uthiite na mbere na gutwirorera na thengiu muno. Inyue mukoragwo murumirire channel ino muri ya goro muno. Ngai wa muoyo aromurathima. Kwina episode igiri irabatara follow up. Kwina ino ya muthuri uria ukoragwo Kamiti Prison. Nindagire na wakiri ngimanyitithania na nyina wa kana kau, na uhoro ucio no urathie na mbere na kurorwo, na no ngakimumenyithia muthenya umwe. Ndina uyu ungi wa mwanake uria gutuikaga athire uhiki kana ahikaniirie Filipino na akiura na akiaga, naguo uhoro ucio no ndirarumirira, na oro haha noho ndiriuka kumuhera haria tukinyitie. Koguo icio mukoragwo mukimenya ati ina part 2, na ni turenda kwihoka Ngai. Na riu muthenya wa umuthi riu ndina madam wi haha, nake ni tukuigua rugano rwake, no mbere ndaya ni ngwenda tuhoe na twitikie Ngai. Mwathani ni twagutea na twagucokeria ngatho ni undu wa gutuhumukira muthenya wa umuthi, ni undu wa gutuonekera muthenya wa umuthi, watuhe mihumu, watuhe muoyo, watuthura tukorwo ithabu-ini riaria me thi ino Ngai. Na ti kwagirira, ti gukorwo twikite wega Ngai, no tha ciaku tu utuiguiriire, na nikio twiho muthenya wa umuthi. Jehova Ngai, ndakune program ino moko-ini maku. Ngai niwe waheire wira uyu, na ti wira muhuthu, ni wira muritu wa kuriragirwo ni andu mena mathina, ona nie ndiri ona makwa. Ngai wa Isiraeli, ukawike uria wikaga kuri aria makwihokaga. Niwe twihokete na niwe tucuthiriirie. Jehova Ngai, ta uria nguhoyaga ati mundu wothe ukarehe moko-ini makwa, Ngai ukamuhingiria meririria ma ngoro yake, ukamutumira araika akurugama nake. Riu Ngai witu gituike wa gutucerera muthenya wa umuthi, tugithie na mbere na tabarira ino, na weka uguo Ngai, ngumo na ugocira ugucokerera, na ni thiini wa ritwa ria Jesu ariwe mwathani na munokia witu, kuoya na gucokia ngatho. Amen. Hamwe na timu yakwa ya camera work ni tukumucokeria ngatho ni undu wa guthii na mbere na gutwirorera, na cameraman wakwa etagwo Warui, na namba yake ni ikoragwo hau. Ni arutaga mawira ma streaming live, na ni athiaga ma events, wina uhiki, wina uthoni, wina graduation, wina baby shower, magongona mothe, ona mwina igongona kanitha-ini, he is the best, na ni ahuraga mbica thaka muno. Mbica ciakwa niwe uhuraga, ni muhuri mbica njorua woma. Koguo wananirie nake ni mwanake munini, na akoragwo partner ya mawira maya ndutaga ma humanity, na Ngai amurathime. Na riu twina muiritu wi haha, wonderfully and beautifully made. Wi mwega mwiroreri, hamaritwa njitagwo Caroline Nyawira wa Maina. Twaciarirwo Eastleigh ni mami witu na baba witu, ni baba witu na mami witu. Tugicoka later on my dad akipass ni undu wa cancer. From there my mom ni twathamire gicagi kwa my dad kuria Uthaya itura-ini ritagwo Gatugi. Ni twanjirie life there with our mother, ari ta single, ari our only, Ari wa ndigwa. ari wa ndigwa, widowa. Tukianjia ewa ndigwa, na tugikianjia uturo nake. Cukuru, thomeire cukuru wa Mutito Primary, ngicoka ngithoma from class 1 to class 8,
Then ngikinya kuingira form 1 my mom nĩ apacire nĩ ũndũ wa cancer. Then from there tũgĩthamĩra gwa cũcũ witũ ũrĩa ũciarĩte my mom Kieni Endarasha. Ngĩthiĩ na mbere na mathomo, ngĩoywo nĩ my aunt, ngĩthiĩ na my aunt na cũcũ witũ, ngĩthiĩ na mbere na mathomo. Ngĩanjia form 1 Amboni na ngĩrĩkĩria o kuo. Ngĩthoma ndarĩ na challenges nyingĩ mũno tondũ ndaciarĩtwo na condition ĩtagwo chronic psoriasis. Condition ĩno mũrona o ũguo ĩhana, ũguo mũranyona, ĩ affectĩte from head to toe, kuma kĩongo nginya kũgũrũ o ũguo mũranyona. Ngĩthoma ndarĩ na challenges nyingĩ mũno tondũ ciana ona arimũ o ene matirakũ understand. Ũrakora nginya ta rĩu gũthiĩ gwĩthamba nĩ kũrarehe thĩna mũno. Ta rĩu nĩ ndaingĩraga bafu as a normal, ngeona tu ndĩ o mũndũ normal na ngehe hinya mũno. Ndathiĩ gũtukana na airĩtu arĩa angĩ makanjĩra harĩ mũirĩtu waiguaga ũru mũno aririkana twĩthambĩra bafu ĩmwe, akanjĩra atĩ niĩ ndigũcoka gwĩthambĩra bafu ĩyo, ndigũcoka gũtinda ngĩhutania na kĩmwĩrĩ kĩa mũndũ. That was very painful. Rĩu kuma ndamenya ũguo, nginya nĩ maregaga gwĩthambĩra bafu ĩrĩa ndĩrethambĩra. Kuma ndamenya ũguo, ndabocagwo rĩu gũkĩra tene like 4 AM, I crawl to the bathroom nĩgetha tu nyone ga chance ga gwĩthamba ndĩ nyiki na ndige ndathambia ndaita bafu maĩ na kĩ wasikuje kuliongelelea. Tondũ nĩ riuma ngothi ici mũrona citĩkĩte gũkũ mũthikĩrĩria mwĩroreri. Nĩ ũndũ ũrĩ ruo mũno ũkĩmenwo nĩ andũ nũngari, nĩ ũndũ ũtarĩ wa kwĩreherera, ũtangĩhota gũcenjia, na ũrabaitĩra nĩgetha ona ũkahota gwĩteithia thutha-inĩ, ũgabaitĩra gĩthomo gĩaku nĩgetha ũgĩe na gathomo kanini kangĩgũteithia nginya kuona wĩra later in life. No nĩ ndakĩũmĩrĩirie mau mothe and finally nĩ ndathomire na ngĩrĩkia na ngĩ attain C yakwa. Wow, congratulations. Thank you. Congratulations. Thank you. That was good. That was really good. Yeah. Wathomire boarding? Ndathomeire arĩ boarding, no ndethagĩrwo bursary mũno, thomete na bursary tondũ ndiarĩ na andũ arĩa ndatigĩirwo matiarĩ na ũhoti wa gũkorwo wa kũndora. Cũcũ na tata. Nĩ muona kwĩ andũ ta aya bursary arĩa nindĩ, mũndũ ũcio rĩu nĩ athomire nĩ ũndũ wa bursary. Na ona wĩna mathĩna ma gwĩciria na igua ũrokĩra tene nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ aririe kiugo gĩa kũhat, no ndũna quit, uko hapo unapigana na maisha, uka crawl bafu mathaa marĩa andũ makomete, ũgethamba ũgacoka toro ũgĩbaitĩra gĩthomo gĩaku. Na rĩu wĩna marũa maku hau? Nĩ ndabaitire ngĩfight ngĩ attain a minimum grade of a C. Na tondũ nĩ ndarikaraga ngothi ĩno ĩkagĩa na reactions, ngarwara mũno, rĩngĩ nĩ ndĩrekorwo ona nĩ ingĩa performire more better than that, no nĩ ndekorire ndaumaga cukuru nĩ ũndũ wa rĩngĩ nĩ ĩtuĩkire reactive, ũkathiĩ mũciĩ ũgaikara ta wiki igĩrĩ, nĩ ũrĩa ĩrehire ruo rwayo o ũguo mũramĩona. Na nĩ ũturagwo? Mũno nĩ nduragwo mũno, gwĩthũa mũno, na wamĩruta ũkarĩa indo iria itagĩrĩire ĩka react more than the way you see it. Nĩũnyuaga painkillers? Painkiller nderirwo nyambe ndigane nacio itigathiĩ ili thuru tondũ ona kũrĩ hĩndĩ cia ndarwarĩte ili nĩ ũndũ wacio. Na rĩu rĩ, noyo ti cancerous? It is not cancerous. Kĩrĩa ĩkaga nĩ marũrũ ĩrutaga, na marũrũ maya maumanaga na thĩinĩ. Ũguo ũramĩona kĩũndũ gĩkĩ kiumanĩte na thĩinĩ. Rĩu harĩ ndawa iria batiĩ ngũkorwo ngĩhũthĩra, ngĩnyua. Harĩ ndawa iria batiĩ ngũkorwo ngĩnyua, then ngorwo na ndawa ingĩ ndĩramĩthaitha nacio igũrũ, na maguta mayo ndĩbatiĩ kũhutio na maguta mũthemba, maguta maranunga, maguta marĩ na chemicals kana kĩ, ita react. Nĩ njũru mũno, na ĩreactaga ĩkauma mahira, ĩkauma thundo, ĩkaigua ruo mũno, ĩgacoka ĩkonũka. Ona kũrĩ andũ manjĩraga nginya makinya-inĩ kũndũ guothe ũguo mũramĩona. Ũguo mũramĩona nĩ ruo rũtheri. Niĩ kuma njiarwo ndiũĩ gwĩkunũrania nĩkĩ, gwĩkĩra nginya kanyamũ ta gatari ũguo,
gwikiraga sando, gwikiraga kuo. I have never even felt the beauty of a woman in full. Na rwĩ nginya arũme wanaume mona mendaga kĩrĩa marona. Koguo nĩ ũgũkora niĩ ũguo hana mũndũ nĩ ararigwo nĩkĩ akamaka mũno, akona ũndũ ũcio nĩ awĩtigĩra ndaramenya ona wamũtarĩria ũkamwĩra ũndũ ũyũ ti contagious, ũrabatara o kũmanĩnjwo na kũnyua ndawa iria ciagĩrĩire, ũrakora mũndũ ndaramenya nĩ agwĩtigĩra stigmatization. Ũgathiĩ gwetha wĩra ũka rejectwo nĩ ũguo hana, tondũ rĩngĩ andũ mona ũguo hana guoko kumire ngothi makarigwo ũyũ ona twamũhe arĩrutaga wĩra atĩa ahana ũũ. Ũgakora ndĩna ruo rũnene mũno rwa kwaga wĩra, ngaga food, ngaga ũndũ ingĩhota kũrĩha naguo rent, atĩ mawĩra marĩa nathiaga kũũria mũno nĩ mawĩra ma gwaka. Nĩ mawĩra ma gwaka. Rĩu ngakora mũtũrĩre wakwa nĩ ndĩraigua nĩ thĩnĩkĩte mũno, ndĩrakinyire handũ ngageria gwetha ũteithio kũndũ kũingĩ ngaga, rĩu ndĩrakinyire handũ ndĩrakinya mũico. Ndĩraiguaga rĩu no ngomitire suicide nĩ gũtũũra na ruo mũno. Nĩ twacokire o rĩngĩ my mom gũgĩũka thĩna ũngĩ, gũgĩũka challenge ĩngĩ, my mom passed on again nĩ ũndũ wa the same cancer that killed my dad. Nĩ arwarire leukemia, that is blood cancer, ĩkĩmũgia mũno. O rĩrĩ ndahĩtũka narĩ na wendi mũno wa kũndwara nginya form 1 atigĩrĩre nĩ ndaingĩra, tondũ nĩoĩ nĩ ndendete gũthoma, but unfortunately cancer took her away from us. Rĩu nĩ mũgũikara kũu gũcoka gũthiĩ atĩa? Okay. After my mom passed on, Egũthikwo kũ? athikirwo o kũu kwa my father, tondũ nokuo mũgũnda ũkĩrĩ. No rĩu nĩ ũndũ wa challenges here and there, nĩ twekorire life ĩgĩtuĩka so unbearable, rĩngĩ mũtirendeka kũu, na tũgĩkora nĩ twathamĩra kwa my dad, na nĩkuo Kieni Endarasha. Nĩ mwathamĩra? Ĩĩ nĩ twathamĩra kũrĩa. Nĩ mwauma kũrĩa iti kwanyu, kwa cũcũ wa mami, ũrauga kwa dad. Na mũkiuma kwa dad mũgĩthiĩ kwa mama. Cokera hau. Haya, rĩrĩa mama apacire on nĩ ũndũ wa cancer, challenges here and there, mũtũũro ũgĩgĩa ũgĩtuĩka mũritũ mũno tondũ tũtiaricibirwo wega gũkũ kwa my father. Rĩu tũkĩona tũthamĩre kũrĩa my mom aciarĩtwo, na nĩkuo Kieni Endarasha. Haya, twathamĩra kũrĩa, nĩ ndoirwo no o ũrĩa nĩ cũcũ witũ na uncle na auntie ngĩanjia cukuru thĩinĩ wa Amboni Secondary School. Ndanjĩrĩria mathomo makwa hau, nĩ ndang'ang'anire mũno na condition ĩno, though matingĩahotire kũnjethera treatment, tondũ rĩu o matirĩ na ũhoti ũcio mũnene, rĩu niĩ mang'ang'anaga na niĩ tondũ ndarĩ o mwana bright, hote kuona bursary cia gũthoma. Nĩ mang'ang'anire makĩnjethera bursary, and I started school, ngĩanjia form 1, na kwĩenda mũno na ndahĩtũkĩra challenges, tondũ ona kũrĩa kwarĩ ona challenges. Na ndiũ ũrĩa tũgwĩka kana nĩ ciana tũrĩthomithagia ũhoro wa mwana, yani rĩ, ciana ona mĩciĩ-inĩ tũgaciĩra ũhoro wa kũmenyerera ciana iria ina mawathe, tondũ ũyũ nĩ wathe. In fact ĩno nĩ disability. Ũyũ ona nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩheo kandi ya kũheagwo kĩndũ, tondũ ndarĩ ũndũ aragĩka, ndarĩ ũndũ arahota, tondũ ona ũrĩa agiĩkire, nginya tondũ ndendaga gũikara ekĩrĩte kĩndũ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ, rĩu nginya thogithi nĩ arutire, thogithi nĩ arutire, yani ona wĩra ũcio wa mĩaka ũrĩ no kũgeria. Anyway, nĩ rũgendo rũritũ mũno rwa mũirĩtu mũnini mũno gwĩtwo Carol, no nĩ tũkwenda gũkũmĩrĩria that God loves you. Rĩu no arĩkia thukuru.
nĩ warĩkia rĩu form 4 ĩĩ. gwathiĩ atĩa rĩu kũndũ ũgwĩka kana wekorire na gũkũrũirwo atĩa? Okay, ndarĩkia form 4 nĩ ndageririe ndarĩkia form 4 nĩ ndageririe gwetha tũmawĩra kũringana na course karĩa kũringana na grade yakwa ĩrĩa ndakĩateilire, but job market inakuwa ngumu sana, kupata kazi ni ngumu, discrimination, andũ matirakuelewa, na rĩu nĩ ndekorire ngiuma kũrĩa ngĩũka Nairobi, ngĩoka rĩu njũkĩte o gwetha wĩra, ngageria mũno, rĩu ngona rĩngĩ nĩ wona wĩra ta mũkawa-inĩ, but condition inaleta shida sana, ũgũserve andũ atĩa, mikono inakauka, ngozi inatoka, ũthiũ rĩngĩ nĩ ũrehire kũmenya no ũra peel off, the skin is peeling off, condition nginya nĩ gũkorwo na stress na ĩka deteriorate mũno, ĩgathũka mũno more than ĩkaga gũikara tondũ nĩ affect-agwo mũno nginya nĩ stress. Rĩu nĩ ndoka gũkũ Nairobi, o ngĩgeria gwetha wagĩrĩru, o ngĩgeria gwetha handũ ingĩona narĩ wĩra, but inakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu sana kupata hata hiyo kazi. Nĩ tondũ ũndũ physical nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩ ũndũ mũndũ arona physical mũno, nĩ ũkoragwo andũ nĩ mawĩtigagĩra mũno tondũ matiramenya nĩkĩ, despite gũkorwo ũgĩtarĩria mũndũ, despite gũkorwo ũkĩmwĩra the condition itself is not contagious, mũndũ ndaraelewa ũndũ ũcio, ndaraũkua na ũritũ, ona angĩ monaga tarĩ o kũhenania. Sasa life imekuwa so much unbearable, inafanya mimi mpaka nifike mwisho, ngaigua rĩu gũtirĩ ũndũ ingĩhota, rĩu nĩ nginyĩte mũico, gũtirĩ ũndũ ona ndĩrona ũngĩndeithia, tondũ rĩrĩa ũkĩagire wĩra, rĩrĩa ũthiũrũrũkire ũkĩaragia, andũ matirakuelewa, ũkarigwo ũgwĩka atĩa, ũgakorwo na ihinda rĩritũ mũno. Rĩngĩ nĩ ndorũra mũno ngĩetha wĩra, ngageria gũthiĩ kũndũ nginya mĩako-inĩ, kũrĩa kũragĩakwo ma ngoroba mĩjengo-inĩ, ngĩgeria kũhoya wĩra kũu. Kũmwe nĩ ngĩonaga, ngona rĩngĩ ngahota kũruta wĩra ũkoneka rĩngĩ ta wiki ĩmwe kana ta wiki ta igĩrĩ, ngaruta o ithenya tu nyone kĩndũ ingĩ sustain nakĩo, nilipe nyumba na hote gũkorwo ngĩona kĩndũ gĩa kũrĩa. Ona ndaremwo nĩ gũthondekithia condition ĩno, ngorwo nĩ ndĩrahota kũ meet my needs, tondũ ndigakĩhoe mũno. No rĩu nĩ kũrakinyire handũ, wĩra ũcio wa nginya mĩako ndĩrathiaga ũraga. Rĩu ndĩraikara ũguo ngĩciria na ruo rũingĩ mũno ngoro, njikarĩte handũ tu o thĩ, ndĩna meciria maingĩ mũno, ngĩũria Mwathani, ngwĩka atĩa? Ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ngetĩkĩrĩka, ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Well, ndagĩthiĩ nginya gwetha wĩra kũrĩa mĩako-inĩ, ngakora ndiretĩkĩrĩka, wĩra ũkaga, ngĩkĩrigwo ngwĩka atĩa, ngũrĩa kĩ, ngũrĩha nyũmba yakwa na kĩ, I live in a very small single room, ngĩrigwo nginya rent ngũkĩruta kũ. Rĩu nĩrĩo njikarĩte o ũguo, ngĩciria gũthiĩ gwa Kameme, gwetha lũngari, tondũ nĩ agĩthikagĩrĩria andũ, na nĩ aheaga andũ kĩande-inĩ gĩa kũrĩrĩra ho. Nĩ ndahoire mũno ta wiki ng'ima, o ngĩthaitha Ngai tu andeithie gũgathiĩ kũu na gwĩtĩkĩrĩka. Na ndarĩkia kwĩthugunda ta wiki ng'ima, ndoire ikinya, ngĩthiĩ kuo, o kĩroko gĩa Saturday ngĩroka tene, akĩ host show ĩrĩa a host aga ya mena maniarĩ, ya gwetha andũ arĩa morĩirwo nĩ andũ ao. Nĩ ndagĩthire na ngĩkinya kũu, na ngĩkĩandĩkithia despite ona kwĩrwo nĩ soldier kana ndĩna appointment kana kĩ, nĩ ndekorire Ngai akĩnyonekanĩra, to naigua ndirĩ na appointment, ndiamũhenirie ndirĩ na appointment, onaigua ndirĩ na appointment, nĩ etĩkĩrire nyandĩke rĩtwa rĩakwa na akĩnjĩra ndĩmweterere.
ngĩcokeria Ngai ngatho tondũ it is not easy nginya gũkinyĩra mũndũ ta ũcio. Ngĩgĩeterera na Longali nĩ makĩrĩkirie show na Manyarĩ, na nĩ agĩthikĩrĩirie akĩũria, agĩũka akĩũria masoja, andũ othe arĩa mokaga kũu kwĩyaria, akĩgĩkĩrora na nĩho ndarĩkirie gũcemania, ndoneire kanya ga gũcemania nake. Ngĩgĩtiga namba yakwa na agĩcoka agĩkĩnjĩra tondũ arĩ ona maũndũ maingĩ hosting the show na kũnoga, akĩnjĩra nĩ reach out to me. And surely kiugo gĩake nĩ kĩrokire kũ-pass na kĩrahinga, na ngacokia ngatho tondũ nĩ ahe kĩande gĩa kwĩyaria na gĩa kũrĩrĩra ho. Mwĩroreri thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Rĩmwe maũndũ maya nĩ maritũhaga na mũkahoyagĩra tondũ ona ndĩrĩ o mũndũ ũrĩ ona mathĩna make, ũrĩ na mathĩna ma kwao, na gũkorwo ngĩigua mathĩna maya maingĩ ũguo, Ngai aheage hinya na makĩria ma ũguo agatũma ũteithio. Na thengiũ inyuĩ partners arĩa mũnyitagĩrĩra, Ngai wa muoyo aromũrathima. We wothe ũcapotaga ta program ĩno kana wĩra ũrĩa ndutaga, Ngai arokũrathima. Mathĩna nĩ maingĩ ona ingĩenda ndingĩhota, ndutaga ũrĩa tu harĩa tu niĩ ngũhota. Macio mangĩ ngera Ngai tondũ nĩma ndiĩhota. Ta rĩu niĩ list ya andũ arĩa mena mathĩna ona ndiũĩ, ona no ĩtake mĩaka 20. Koguo we iuga nĩ wanjĩrire ũndũ ndũkanduagĩre tondũ ti maũndũ mothe ingĩhota, ndamũthaitha. Na nĩ rũgano rũritũ mũno rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Carol, no Ngai nĩ egũthondeka njĩra. No meanwhile nĩ ngwenda kũmwĩra ũhoro wa thukuru wĩ harĩa Gĩthũrai 45 wa music. Thukuru ũcio wĩtagwo Empavon na ũkoragwo hau roundabout. No ũkorwo wanenda kwĩruta guitar, kwĩruta kũina, kũhũra instruments, maũndũ marĩa mothe megiĩ music, hena thukuru njega hau, na marĩ ona thukuru ya driving. Na nĩ njeraga kuona nĩ ngorete anake aingĩ na airĩtu aingĩ mareruta courses icio. Tamaka no wĩrute guitar wone nĩ ũrĩ entertainaga andũ online, nĩ ũrĩ entertainaga andũ mena ma events. Koguo nĩ wega ũthiĩ thukuru ũcio ũrutanaga ũhoro wa music. Na namba yao ĩ hau, koguo nĩ wega waranĩrie nao. Na rĩu twĩ hakuhĩ tũrorete gũthiĩ kũrĩkia, na nĩ tũkwenda Carol arĩria Kenyans. Akenya nĩ andũ a goro mũno, andũ aitũ nĩ andũ a goro mũno. Hello Kenyans, mimi naitwa Caroline Maina. Ningependa kuwajulisha kuhusu hii condition mnaona niko nayo, hivyo mnaona nikikaa. Hii condition imeli affect from head to toe. Ni condition ya kuzaliwa nayo, hivyo mnaliona. Hii condition inakuanga ni ngozi ina form scales. Condition the triggers of hii condition kuna triggers ni mtu, hii condition sana sana mtu anazaliwa nayo. Si ati kuna wenye wanazaliwa nayo na wengine huwa ina affect maybe akikaka akiwa katoto kadogo. But kama hii yangu mnaona hivyo nakaa, nilizaliwa nayo kutoka nikiwa katoto kadogo. Vile nilitoka tu vile mtoto anazaliwa ndivyo nilikuwa. Sasa hii condition chenye inafanyanga, maukali yake inatokanga na ndani, si juu hivyo mnaona. Sasa huo ukali unatoka, unaonekana mpaka nje, ina deteriorate na nje. Sasa maukali yake ni kama ina form scales na huku juu. Mafuta ingine unapata huwezi tumia mafuta yoyote, unatumia tu creams za kuisoothe. Vitu hazina chemicals, haipendi sana kitu iko na chemicals hata kidogo, inakuwa very reactive. Alafu ikireact kuna vile huwa hata inakuwa na uchungu sana, unajikuna.
ina each. Alafu sasa ina form hii ngozi mnaona huku juu. Sasa hii ngozi ikifika mahali inatoka yote, ina peel. Iko na uchungu sana. So chenye nimelala hii condition, ile mambo haipendi sana ni kama kuchanganya hiyo mafuta. Kula chakula pia haipendi, kula chakula haufai kuwa ukikula. Hata kama we mama uko hapo, uko na mtoto maybe ako na hii condition, ama mtu wenu ama sister yako, ama hata brother yako akuwe ni mwanaume, kula chakula hafai kukula. Kula kama hizi mikate vitu refined, kula mandazi, kula masoda, kula lili, inatakanga tu uipe whole foods, maji, utumie matunda mingi, alafu pia kuna madawa zinaitwa supplements na ziko costly sana unafaa kuwa ukitumia. Because it is only manageable. Kwa kupona sijui cause sijafika hapo, but in the meantime you can manage it na ikupe amani. Fellow Kenyans, ũguo mũranyona nĩguo ndaciarirwo, ndekorire, toti mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkira ũguo atĩ ahoe thĩna kana etie thĩna, mũndũ nĩekoraga na situation ya gũciarwo nayo. Ũndũ ũrĩa njũĩ atĩ Ngai he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga eke o ũndũ. Na niĩ nĩngeretie kwĩyũmia mũno, ngeyũmĩrĩria mũno despite the challenges icio mwaigua hĩtũkagĩra cia kwaga mawĩra, rejection, ruo rwa mwĩrĩ gũtũra na ruo throughout, kwaga nginya ũhoti wa kũ-manage condition ĩno, ngaga ndawa, ngakorwo ndirĩ wĩra, nĩndĩracaba nĩ kũrĩa tondũ ĩbatiĩ gũkorwo nginya ũkĩrĩa mĩrĩre mĩega, nĩĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo mũno nĩgetha ĩtige kuma ũguo mũrona yumĩte ĩgaitĩka, nĩ gĩconoko kĩnene mũno. Nĩĩndehagĩra mathĩna maingĩ despite kwaga wĩra, nĩngoragwo na challenge nginya ya kwendeka. Ta rĩu ona ingĩ meet mũndũ, ona mũndũ ũcio rĩngĩ aigue rĩngĩ nĩanyenda, agĩcoka kũ-realize ndĩna condition ĩhana ũũ, mwĩrĩ mũgima, mũndũ ona nĩagũkũria mpaka uko chini uko hivo. Kĩu nĩ kiugo kĩrĩ ruo mũno, tondũ mũndũ ũcio ara-mean mpaka uko kwa private parts, are you like that? Ũkamwĩra nĩguo tondũ ndũrĩkĩhenia mũndũ, tondũ rĩngĩ ũngĩmũhenia-rĩ, Lũngari-rĩ, nĩagũthiĩ rĩngĩ eyonere na nĩagakũmena. So kaba kũmwĩra ma, ũrĩa ũmwĩraga mbere, ndĩmwĩraga mbere, nĩgetha akorwo nĩagũgĩ-stick nani-rĩ, agĩ-stick nani, wakorwo nĩwagũthiĩ agĩke atĩa, agĩthiĩ. Rĩu nĩngoretwo ngĩgerera ihinda rĩritũ mũno, no nyende onani kũ-feel how a normal life, I have never felt a normal life, how a normal life is. Ti kwĩ-expose, ndingĩkĩra nginya ka-blouse sleeveless, ndingĩkĩra ga-skirt, ndingĩkĩra gakuo, nginya gwĩkĩra tũindo ta tũtari, ngũgĩthiĩ atĩa na ũguo mũranyona hana. Ti kwenda kwa mũndũ. Rĩu niĩ nĩ ruo rũnene mũno ndũrĩte naruo, na ndũrĩte ũũ kuma gũciarwo nginya thaa ici mũranyona tũkĩaria na inyuĩ. Ndamwĩhoya, mũndũ wa wendi mwega, mũndũ wĩna ngoro njega, tondũ Ngai nĩarĩ andũ ake, Ngai nĩahũthagĩra andũ ake gũcenjeria andũ karũgano kaũndũ kanagia mũndũ, na Ngai ahũthagĩra andũ. Mũndũ ũngĩigua nĩahutio nĩ karũgano gakwa, no nyende to feel how a normal life feels like. Ndirĩ gĩa kũrĩa, ndirĩ ũndũ ingĩhota kũmĩthondekithia, nĩĩrabatara ndawa nyingĩ, ndirĩ mbeca, ndirĩ wĩra, koguo mũndũ ũngĩkorwo nginya na wĩra no andeithĩrĩrie, mũkĩndeithĩrĩria ũrĩa ingĩhota nginya kũ-reach out, gũkorwo ngĩona medication, ũndũ ũrĩa nginya ingĩhota gũ-survive naguo, ngahotaga nginya kũgũra ndawa ta ici. Andũ aitũ, niĩ ngĩthiĩ gwetha Lũngari, nĩgũkinya ndakinyĩte mũico, na ruo rũnene mũno ngoro-inĩ yakwa. Tondũ nginya kũrĩa thiaga mawĩra ma mĩako, wĩra nĩwakĩrũgama, nĩũrabatario nĩ kũrĩa, ĩno nĩ rent nĩĩgũkũrĩire maitho, na wĩra nĩwakinya, ngĩigua biũ nĩndakinya mũico. Rĩu niĩ, gũtirĩ ũndũ ndigĩtie, ndirĩ gĩa kũrĩa, ndĩna mathirĩ nduka-inĩ, ndĩna nyũmba ĩnjetereire kũrĩha, nĩndĩrabatario nginya nĩ maũndũ mangĩ, ta ma personal care ya nginya mũtumia, ndirĩ ũhoti, ndirĩ mbere, ndirĩ thutha. Condition ĩno marũrũ mayo, maũndũ maingĩ, meciria maingĩ, ngaigua nĩnginyĩte mũico. Ndĩramũthaitha tu, o ũrĩa mũngĩhota kũndeithia, o ũteithio wothe mũngĩkorwo naguo, nginya kuona wĩra, menye no challenge, mũno gũthondekwo, mũno kwĩhota nginya kwĩrũgamĩrĩra. Ta rĩu ũguo nginya gĩa kũrĩa ndirĩ,
nyũmba ndiĩ ngũrĩha atĩa, nĩ ruo rũnene mũno. Nĩ ndamũthaitha o ũrĩa mũngĩhota kũndeithia, well wishers, andũ mahũthagĩrwo nĩ Ngai gũcenjeria andũ arĩa angĩ mũtũrĩre. Nĩ ndĩra appeal mũno, no nyende kũigua ngĩ-live a normal life, just to have a taste of a normal life. Ngoragwo ona arĩa mananyũrũria kana mananjĩra atĩa kana atĩa, mone Ngai nĩ ahotaga, tondũ Ngai ahũthagĩra o andũ ake gũcenjeria andũ arĩa angĩ mũtũrĩre, gũcenjeria mũndũ wĩna ruo mũtũrĩre. Ũmũthĩ no gũkorwo nĩ niĩ, ũyũ nĩ ũguo hana, no njoke haha na testimony atĩ Ngai through kũhĩtũkĩra inyuĩ nĩ andeithirie na ngĩhota, mũtũrĩre wakwa ũkĩhota kũgarũrũka na ngĩtuĩka mũndũ, ngĩanjia gũikara mũtũrĩre normal, na nĩ tũgakenera Ngai. Niĩ tondũ ndĩ mũkombori-rĩ, thamĩte kũndũ kũingĩ mũno, tondũ ũrakora akombori-rĩ, matirenda gũshare bafu nawe, marauga, mararia ũru, makauga ona nĩ ũkũgwatia ciana ciao mũrimũ ũcio. Rĩu niĩ ngekora, o ene nĩ maraigua ũru nginya mũndũ kũingĩra bafu rĩngĩ wethambĩra. Rĩu niĩ nĩ ngoretwo ngĩthamathama mũno, no nĩ ngwenda gũcokeria mwene mburoti ĩno njikaraga ngatho, tondũ nĩ anjĩtĩkĩririe, rĩrĩa amenyire ndĩna challenge ya andũ kũnjaragĩrĩria, nĩ anjĩtĩkĩririe ndĩthambagĩre bafu, nĩ aheire rũtha rwa gwĩthambĩra nyũmba. Koguo niĩ ndũrĩte ndĩthambĩire karumu kau kanini, nĩgetha ndige kwarĩrĩrio mũno nĩ andũ. Nĩ ndamũcokeria ngatho na Ngai amũrathime. Koguo wanaingatwo, wanaingatwo. Tondũ andũ rĩrĩa makĩaririe nĩ wona nĩ ũkũigua ndũrĩ comfortable. Ta rĩu gũkũ njikaraga-rĩ, nĩ gwa cũcũ mũkũrũ. Niĩ cũcũ ũcio nĩ wa kanitha na nĩ endete Ngai. Rĩu ndathire ngĩmwĩra, akĩrwo nĩ andũ, niĩ ndienda, ona ndambĩte kwamba kũrega nĩ ũndũ wa challenge ciana gũkũ-rĩ, ngarega gũthiaga bafu, cause najua watu wataniongelelea. Ngĩthiĩ ngĩanjia gwĩthambagĩra o nyũmba, akĩnũti na ndendaga. Akĩũka akĩnjũria kaĩ nawe nduonagwo nĩ andũ gũkũ ũgĩthiĩ bafu-rĩ, nĩkĩ? Ngĩkĩmwĩra niĩ hana. Akĩnjũria waciarirwo ũguo, agĩ sympathize naniĩ. Kuma mũthenya ũcio ndacokire kũnjarĩria rĩngĩ. Anjĩrire we ĩkagĩra maũndũ maku gũkũ, nĩ ndamenya thĩna waku. Ngĩtiga andũ na bafu ciao, ona ira nĩ ndĩrandĩkĩire Faith ka message ndĩthambagĩra nyũmba. Tondũ nĩ ngũgĩikara ũguo, to nginya ũgĩ take personal care. Nĩguo wĩ mũthaka. Makaga wa kuga nũkari. Makaga wa kuga. Ndũkamake. Ngai akamahinga tũnua. Ndũkamake, ĩno nginya njuĩrĩ-rĩ, ndũgathondeka wage gwĩtĩkia. Kana wambe wenjwo kũrĩ. No wambe wenjwo gwethere kawigi. Hapana, nitaiosha tu. Ikae tu na wig. Vile nikipata usaidizi condition ita improve, utaliona tu. Ona nĩ ũkona ũguo ndĩrauga nĩma. Rĩu-rĩ, gũcanũra ĩnyitanĩte ũndũ ĩgũkũgia. Nitajaribu. Wenja tu wega twetheke. Nĩ ũndũ wa, ĩkunĩke kĩrĩa. I get. Ĩkunĩke skin. Koguo nĩkĩo ndĩngĩkorwo ĩhana gũkũ, tiga rĩu nĩ mũnũko. Ũguo ũrona ĩrauma, it affects kila mahali. Ndũkamake. Don't worry. Ngai-rĩ, ndoragio kĩũria, nena gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Kenyans rekei twĩtĩkĩre tũrũgame na kairĩtu gaka, na no tũhote na tũmũhe mwĩhoko, na ndũkanecirie ũhoro wa kwĩruta muoyo. Rĩu-rĩ, tũhoithie tũrĩkie, tũkĩraga Ngai ũrĩa ũkwenda. Ndacokia ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũraũbangĩte mũthamaki mwega, nĩ ũraũĩ nginya kĩambĩrĩria, kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro Baba. You knew this day would come to be. God, I thank you for this, for Lũngari nĩ kũhe platform ya kwĩyaria. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake mũthamaki mwega. Angĩgagũkaĩra, ena maũndũ, ena challenge, ena kaũndũ angĩenda ũmũhingĩrie, Baba ndũkanage kũmũigua. Father, I thank you
nĩ ũndũ wa platform ici platform ĩno ĩhũthĩkaga nĩ andũ aingĩ mena maũndũ marenda kwĩyaria maraigua nĩ makinyire mũico. Thank you God for this platform. Ũmarũgamage nao mawĩra marĩa marĩrutaga baba makatuĩka successful tondũ ũrĩkoragwo hamwe nao. Ona ithuĩ tũragiĩka ngoro nĩ one or two things, ona to niĩ nyika, kwĩna andũ aingĩ Mwathani mena maũndũ na maũndũ maritũ Ngai, tũtũmĩre mũteithia each one at his or her own time, tondũ Ngai wĩ Ngai kĩhoti, nĩ ũhotaga na nĩ ũcokagia, nĩ ũtũhingagĩria. Nĩkĩo Mwathani tũtangĩenda gũkuma na thĩ, tũtangĩenda gũkorwo tũkĩgiritania na Ngai ũngĩ tiga we mũthamaki mwega. I bless your name. I thank you for this show. I thank you for this day, Jehovah Father. Wĩonanie Ngai, mũndũ wothe ũkũhũthĩra kũnjenjeria mũtũrĩre Ngai, ũtũũre ũmũrathimĩte. Ndũkanatũme gĩthima gĩake gĩtuĩke gĩa kwaga. Fill him or her na maũndũ mega Mwathani. Ũmũprotectage mogwati-inĩ, challenges cia ũtũũro ũyũ Ngai, ũkamũgitĩra Mwathani. Tũrigicĩrie na rũirigo rwa mwaki. Ndahoya njĩtĩkĩtie in the mighty name of Jesus Christ, we do pray, trusting and believing. Amen. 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 Nĩ tũigua ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Karo, na nĩ wega kũmũnyitĩrĩra. Na thengiũ mũno cameraman wakwa mũndũ ũgwĩtwo Warũĩ. Warũĩ nĩ mwarimũ. Warũĩ nĩ athomithanagia camera work, nĩ athomithanagia photography, maũndũ ma shooting. We wĩna kĩheo gĩa content creator. Andũ nĩ tũrona makĩanithia through iheo icio. No kuona mũndũ kũ-direct kũrĩa ũgũthomera, nĩ mwarimũ, koguo maũndũ macio nĩ mũhĩgĩrĩru namo mũno. Nĩ mwarimũ wa maũndũ macio ma photography, camera work, na rĩu ningĩ tũhoro ũguo tu. Nĩ marĩ ũhoro ũcio wa live streaming, nĩ arĩ timu nene, nĩ athiaga na arĩa marenda kũmenya ũhoro ũcio wa gũthoma. Nĩ mekaga shooting thĩinĩ wa events ta ũhiki, rũracio, ona mathiko, tondũ tũkĩina tũkauga gũkua no mũhaka tũgakua. And they are the best. Nĩ andũ marutaga wĩra. Reke ngwĩre niĩ twĩ function na Warũĩ, mbica cikoragwo ciumĩte ona ĩtarĩ ĩrathira, na arĩa manarutithania na Warũĩ nĩ moĩ ũguo. Koguo ngĩkwĩra ũhoro wake nĩ mũndũ niĩ approve-ĩte namba yake ya ũhoro ũcio wa gũthomithania, ũhoro ũcio wa live streaming, ũhoro ũcio wa shooting. Nĩ acutaga nginya nyĩmbo. He kana twacutire nako, kahĩĩ ĩgetagwo atĩa, kahĩĩ karĩa he kahĩĩ twateithirie na my friend gakĩina rwĩmbo na gakĩoywo shooting nĩ Warũĩ, karĩa getagwo George, karĩa ga special. Nĩwe wakoire rwĩmbo rũu rwako, na nĩ njũĩ nĩ mũroraga YouTube yako, getagwo George Kamendi. Na koguo wĩra ũyũ nĩ ũyũ mũno, na nĩ mũkĩonaga wĩra ũyũ no akĩndutagĩra wega. Ũyũ wa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari ena timu yake, koguo nĩ wega waranĩrie nake. Namba yake nĩ wega waranĩrie nake, namba yake ĩ hau, nĩguo ũkorwo ũgĩteithĩka. Mũmenye rĩu twĩ digital, koguo nĩ tũrahũthĩra thimũ citũ ta camera, nĩ tũrahũthĩra cameras, koguo ndũngĩgwatia we wĩna content. Aranĩria na Warũĩ akũ-advise the way forward. Ona nĩ athomithanagia ũhoro wa journalism. We ũrenda gũkorwo wĩ thĩinĩ wa media, na to media atĩ gũkorwo wĩ radio-inĩ kana TV-inĩ. Rĩu nĩ kũmenya ũkorwo wĩ content creator professionally, atĩ nĩ ũgwĩka iũndũ njega, nĩ ũgũthiĩ kũndũ kuoya story ũrĩa yagĩrĩire. Koguo waranĩrie na Warũĩ na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka. Rĩu Karo-rĩ, ithuĩ nĩ twaruta witũ na twaũne Ngai merirĩria ma ngoro yaku. Ihoya wanahoera hitho-inĩ, maithori wanarĩra, tondũ we nĩ tũtũraga ũrĩraga nginya wĩ nyũmba yaku. Tandĩka handũ atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yaku,
This is a new beginning. This is a new chapter you have opened today. Nĩ njĩraga Ngai arehe mũndũ haha akamũcenjeria mũtũrĩre. Nĩwe waheire platform ĩno, nĩwe ũnguithagia mawĩra maya maritũ mũno, nĩ mawĩra maritũ. And I can feel you. I can feel you. We wĩkaga maũndũ ũkona tarĩ kawaida. It is all about God. Niĩ gũkorwo ngĩkĩra nguo cia mang'ere. It is all about God. Ngai nĩ ndakwambararia. Tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ ngwĩkĩte ngakorwo itahana Karo. Wui, thank you. Thank you Mwathani. Ona Karo ndarĩ ũndũ agwĩkĩte agakorwo ahana ũũ. No Mwathani nĩ watũruta tũtigage kuona maũndũ tarĩ kawaida. Atĩ nĩ njĩkĩraga open, nĩ ndĩna cutex. Wui, mũirĩtu ũyũ maũndũ macio nĩ mweriragĩria. Nginya ndwara nĩ irĩtwo. Ũkorwo ndĩna ndwara ici, Ngai nĩ ndĩragũcokeria ngatho. Onawe wĩna kana kangĩkorwo kahana ũguo, tigaga kuona karĩa kahana ũũ tarĩ kĩndũ kĩũru, tarĩ kĩndũ kĩrume. Karo angĩendire gũciarwo ena ngothi ta itũ, angĩendire gũkorwo ahana ta ithuĩ. O ũrĩa we ũhana, ũmenyage atĩ it is all about God. Andũ nĩ maburanaga mũno, cyber bullying. Andũ nĩ ma cyber buraga andũ, yani kũruma andũ na mĩĩrĩ yao. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩyũmba, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũikara ũguo ndĩ. Nĩ Ngai ũnduĩte ũguo. O mũndũ no ende gũkorwo ahana ũndũ ũngĩ. Okorwo nĩ ndoragio, ningĩ ndĩokorwo ndĩ mũraihu, maũndũ maingĩ. Okorwo nĩ Karo oragio, ndangĩendire gũkorwo ahana ũguo. Njuĩrĩ nĩ muona ndangĩkĩnda. Njuĩrĩ yake, we ũreka maũndũ maku njuĩrĩ, ũkamagemia ũrĩa ũkwenda. Njuĩrĩ yake ĩrakunĩka ngothi. Yake nĩ ta iburi rĩa kũhumbĩra mũtwe wake, rĩa kũhumbĩra hakiri ciake. Na nĩ mwana wĩna rũciũ rũnene ũyũ. Aciarirwo ũguo, akũra ũguo, athoma ũguo, agĩa C. Angĩkorwo wĩ hau, mũirĩtu ona nĩ mũraigua nĩ mũirĩtu mũũgĩ. Kaĩ tũtangĩrũgama nake. Ũyũ nĩ mũirĩtu mũũgĩ, ũyũ nĩ mũirĩtu ũngĩandĩkwo kambuni, ũyũ nĩ mũirĩtu ũngĩruta wĩra. No gwĩkora ekorire ũguo. Na thengiũ kũrĩ arĩa maheaga Karo ibarũa, Ngai aromũrathima. We wothe wanahe Karo kĩbarũa, we wothe wanatambũrũkia guoko gwaku, ũgateithia Karo, Ngai arokũrathima. Niĩ nĩ njũĩ from this forum, I know we can get a dermatologist from this platform. And I know you can volunteer to assist this girl. Nĩ njũĩ Ngai no agũtũmĩre. The Lord can use you to be a second chance of this girl, to be her happiness, because she deserves to be happy. Like everyone else, she deserves to. Na we ndagĩtarĩ nĩwe ũngĩhũthĩka. I wish you can stretch a hand to this girl. I wish, I beg. On behalf of Karo, I'm appealing to that one well-wisher dermatologist who can just volunteer to support this girl. Because I know we have many in Kenya. I wish we can give this girl a smile. Atũrĩte arĩrĩte, ameishi kulia. I wish we can hug her with a smile of supporting her to enjoy her life. She have never enjoyed. Tangu azaliwe hajawahi furahia maisha. Na wewe mwanake umwendaga, we ukamuhe condition. We wanamũ heartbreak. Mũirĩtu ũyũ tiwe ũngĩenda gũkorwo ahana ũguo. Na reke ngwĩre Karo tondũ nĩ ũgũthakara. Yeah? Listen to me and listen to me carefully. Ngai nĩ egũkũhe chance ĩngĩ. Na ndũrĩ na thĩna, hii si shida.
kana nĩ thĩna ici cida ũrĩa ũtakwendete ũhana ũũ tondũ nĩ ũgũcoka ũthakare tacokia gakuo gaku wega ũcio magagũcaria na ndũkanamende ũcio ti mũndũ mwega akwendaga ũrĩa ũhana reke ngwĩre ona haha no wone mũthuri auga nĩ nguoya mũtumia ũyũ ndĩmũthondeke wakwa gũkĩrĩ athuri ega gũkĩrĩ there are those good men I know mũndũrũme ũngiuga kairĩtu kau nĩ ngũhikia na nĩ ngũgathondeka kaĩ gũtarĩ mũirĩtu ndekire story haha athũkĩte mũno ngothi mũirĩtu warĩpĩtwe kairĩtu kanini mũirĩtu wathũkangĩtio yarĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ arĩ na arũme arĩa mamaganagia rĩ nĩ arĩ na mbete yarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake koguo ngothi yake yarĩ njũru mũno ndarĩ attractive na mwanake ũmwe a graduate onire rũgano rũu agĩbuata kairĩtu kau now they are happily married with one kid mena mwana rĩu ũrorete ona nĩarĩkĩtie nĩaninĩte mwaka they had a birthday koguo rĩ yours is coming waku nĩ gũthondekwo arathondekwo reke ngwĩre ũkwĩhoke mũthuri gĩthaka kĩmũndũ kĩega ũkeraga andũ this is my husband Ngai nĩendire morori nilimwambia nitamgoja mpaka dakika ya mwisho nĩũkuona mũtwe waku tatiga kũrĩra ũkũhona ũgĩe family rĩu ũgĩũka ũgakorwo ũgĩtwo nyina wa nĩ tugaga atĩrĩrĩ from our mouth to God ears and I know he has heard us tondũ nĩ aiguaga nĩ to Jehova guoko gwaku ti kwonju gũtũ gwaku gũtirĩ njika maitho maku matirĩ njereri nĩ marona kairĩtu gaka na tondũ nĩwe wahire platform ĩno Ngai na niĩ nĩ njugaga ndikenda kugaga ndekire we wambararagio na ũgocagwo wĩgocithie na mũtũrĩre wa Ngai in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Thank you. Thank you. Thank you so much. I love you too. You're just a great girl. Thank you. I love you too. I love you. Amen. Amen. Akamera huwega githuri. Akamera. Asante. Ate kado mana. Niwe wikairitu gakwa no igwa. Ukamenyaga wina mamu handu. And you are water-free and fear-free made. Asante. And I love you so much. Thank you. I love you so much. Asante. Thank you. Asante.